Mugomo wa arigitani a gikiro kia manathi no uthiete na mbere na kunyita thinga kuria maugite matigocoka wira nginyagia makaya mao mahingio. Muthenya wa umuthi arigitania matongoretio ni Maurice Opetu uria niwe muikariri giti wa Kenya National Union of Nurses ni matafanirie mururungano nginyagia wabici-ini cia kamiti ya guthurima mishara ya SRC kuria mahinyiriirie muikariri giti wayo Sarah Serem ahuthire kigina kiria gikumana na ikinya ria kunyihanyihia mishara ya aruti wira muingi na amarihe mishara yao. The salaries for the president, for the deputy president, for the governors, for the senators, for the MPs have been reduced today, and a total of 8 billion per year has been saved. Opetu niaugire ati marabatara muigana wa ciringi bilioni 7.5 niguo iguano cio hingio, na kwa uguo thirikari ndiri na kigwatio gia kurega kumongerera mishara. They should bring that money they have saved to implement the CBA that they have negotiated with the nurses. Arigitania ningi ni maugite matigukira na kwirorera ihoto ciao ikihotomio na no maguthie na mbere na kugiginyana nginyagia riendekithia riao rihingio. Ino ni thiku ya 36 kuma marigitari ya gikiro kia nurses maigamiro yao thi no mihitite no maguthie na mbere na mugomo wao nginyagia riria thirikari iritikira kurekereria mbeca ciao. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Maina wa Mwangi.